negoda gukuonia how kana ni atia guthiaga between maundu maria mundu ekaga na maria Ngai ekaga, because there is your part and hari part ya Ngai. I'm sorry, dina hota ko appreciate Kate Jinjo. Kindly appreciate her for me. She's the church. Kate, fanya hivi. Kefadhi, please. Kefadhi, fanya hivi. Thank you. Adwasho ni ini afro riwi toni ado afata. Ma appreciate wega. Thank you. Next time you will have time also to serve. Thank you for coming. Goda ukwera hema odo marafatara gweka na maria Ngai ekaga. His Eminence Bishop T.D. Jakes wikita igere irathi guthira araugire kuri andu maturaga mahoyaga na mahothaga na marutaga maundu matakari receive back tondu mekire-ine yao ya maundu matire mamenya makinyaga ha na Ngai ajagia ha. Today hekigo keretwo ni gikuyu ate Ngai ateithagia witeithĩtie, and my own mother mami witu Ndrokathi ni ahurire uhoro ucio muno na kinyonithia ate wega ni kwihoka Ngai maundu-ine mothe no mutigire mothe gutire mundu kihota gwiteithia guku thi. And today I have another version of approaching the same or discussing the same. Nigetha Bishop T.D. Jakes auge kwe maundu mundu egutura hoyaga na ndacokie. He did put it this way, and I quote him verbatim. Augire atiriri, Ngai ombire njogu eigana uria eigana nigetha unene wayo utuike defense yayo. Defense ya njogu ni kuneneha kou. Nyamu yo ngikumirira ona ndirabatara gukwariria kumira tu gwiki uguo mundu ni ahehenjeka na ni athira. Unene wa njogu Bishop T.D. Jakes akiuga neguo defense yayo. Akiuga Ngai ni ombire muruthi akioha kindu gitagwo muraramo kugamba tu nyamu ciothe ithiaga marima ati kurarama kwa muruthi ni kuo defense yakuo. Agithia akiaria uhoro wa nderi akiuga nderi defense yayo ni kumbuka kilomita 40 na goko iguru oguo guku thi kungithuka ikundu kungingithie yurire. Iyo niyo defense ya nderi. Akiaria uhoro wa njuki ati yekirirwo kamugwi tu nigetha kungithuka kamugwi kanini tu niko defense yayo. Agioka akiuga atiriri ngari no yuri atiriri niki itangitengera ta chita nayo chita yuri niki itangira na matamuruthi ona njuki no yuri niki kigiretie jigane tore njogu igana. But God said no tore wiraga Ngai he metha Ngai he yoriri. T.D. Jakes Bishop akauga atiriri Ngai agugucokeria meciria macokio maku makiura ho yakwire atiriri wenda kuheire brain ndiakuiganirie njogu ndiakuheire migwe ndiakuheire muraramo ndiakuheire ihenya ndakuheire brain. Use your brain. Nie ndi Ngai ndiakaga itanda nie ndi Ngai ndiakaga metha handa nguragia miti and I am with him here. Nie ndi Ngai ndiakaga itanda tiga kuhoya itanda. I cannot give you a bed. Nie nguragia miti na we uhuthire mutwe uthio teme wature uhure randa unyitithanie gitanda kiria urenda gutire muraika ugagwakira gitanda. No angel will do that for you. I believe we are bringing forth a responsible church, a responsible generation. Getirivo giki twina ciana kana ruciaro rwa andu matarenda kindu gia gweterera. Inyuere umwe haha, especially this age and below, 45 age and below. Andu acio rohore we thiini wao ni wa instant. Kira kindu ready oka bushiri mwena choma ready fry ready kila kitu ready. Ndangethima nyama aikare haria eterere gutire na roho wa patience. Ona nguo uratwathia tukahurwo futi ugo ni futi ukagarurwo kwa gathimo west bust ugeterera wiki ithatu uthia kurora thaici ready kila kitu ready. Na nikutura tuka generation irresponsible. Ona ni ukuririo njuru tondu ngishathurugitwo iyo no si ready. Na tugutuka generation itari na oigerereki itari undu ingika andu onogu nginya gwiciria andu anogu gwiciria kana urarora thiko ici kana tene gwitu ni kware duka
ciarĩ nene mũno kana ũciĩtagwo cia kĩndĩga waingĩraga nduka ũgakora mũtumia mũkũrũ rĩngĩ wa injita 60 na nĩwe ũrendia wiki ũkoya indo iria ũrenda ũkamũkora mũkũrũ ũcio akanyita cĩnji akarora akũria ciaku nĩ cigana agataraga gũcokeria wiki nduka-inĩ ũcoke ũmũthĩ ũthiĩ gatuka ka makinya mana by 2 ũguo mwendia arendia na computer na indo iria ihau nĩ indo ngĩtara na moko ũguo one nĩ tũpakiti 30 na wamũria mwena headaches akora ngoja akoya laptop na nĩoĩ imagine ndauga wega nduka cia hĩndĩ ĩyo Richard Mũthee ciendagio nginya wholesale tondũ supermarket kwarĩ wholesale yendagio nĩ mũndũ ũmwe yendagio nĩ mũndũ ũmwe nduka ĩyo na iyo ile ito ina thigiki na cumbĩ wa ng'ombe na ndawa cia ng'ombe ũmũthĩ ta thi agrovet ũkore tũirĩtu twĩho tũirĩtu tũtarĩ na hakiri ciatuo ũmũrie wĩna cumbĩ ũrĩa wa mbũri cia nyama atĩ cia nyama imaklik let me confirm laptop yani ndĩrakora nĩ madness ndarĩ kĩndũ arahũthĩra na hakiri ciake go even to the current doctors madagĩtarĩ marĩa mekutha ici ũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa wothe ũraigua nĩ ũratahĩka nĩ ũrekata akoya thimũ ũcio Google akandĩka vomiting what could be the cause akũria nĩ ũraigua rugarĩ ũtukũ na nĩ haha ararora Google tũrathondekwo na Google ndagĩtarĩ arĩa makũhutagio ũguo gũkũhutia naguo kwa kafir na akamenya mũrimũ nĩ mathirire everything now nĩ kĩndũ ready atĩ ũrathiĩ haha OJ kũgũra makara ukamũria na makara bucket agathiĩ rungu rwa mũtĩ computer-inĩ na makara me haha makara agathiĩ computer igĩtwo rungu rwa mũtĩ igĩrwo stool ũkona arora na agaklik atĩ yes aukakũra ũkũndaka ndo cigana ndona hena makonia mana macini ĩrauga nĩ mana yani andũ lazy minded nginya kũruga ũrahagĩra YouTube ũgathiĩ YouTube how to cook an egg twamenya amaitũ matiathomire na nĩ andũ a mbere kũruga cabaci mũthũngũ ehera kwagĩa ngano itũ and they knew kũmanda na gwĩka atĩa right now without the computer you cannot do anything angĩkorwo kwendia makara Pastor Saha he ũndũ ndĩrona ũkĩrora ta kũngĩhotekeka he gatuka ke handũ ona ko ndikoĩ ndĩrona ta kĩendagio na computer keho mũrũ wa baba ĩkamũkorwo ĩhororia tissue ĩna tissue Mrs. Pastor kathi computer-inĩ tĩkũrora kagwĩ tissue na nĩ nduka ũtangĩgarũrĩra thĩinĩ yũngĩ nĩyo super come on andũ a priesthood from today ndĩrenda mwanjie kũhũthĩra meciria come on ũrũcio mũrigainie wĩcirie mũno ndũkamwĩre ta wĩna ũru no mwĩre mwĩcirie mũno yes use your brain come on mwĩre na gĩthũngũ use your brain atĩ nginya mũrwaru agĩthĩnjwo nĩ mũndũ ũrathĩnjwo rĩngĩ nĩ mũciaire ararutĩrwo kana na CS no ndagĩtarĩ ararora computer gũtemaha thitima cingĩũra gatagatĩ kana bado ithire na nĩ Google ĩkũmũteithagia start using your brain I can preach for 80 years without a Bible no hujie mĩaka ĩngĩ 40 na itegũthoma ibuku rĩrĩa because I use my brain na kila gĩtũmaga ũhenio neno nĩ Nairobi if you don't use your brain utapangwa huku utapangwa agotira mũndũ tarĩ wonio kaũndũ Nairobi ndĩraga mwanake ũngĩ wakwa ũguo harĩa twĩ nake tũgĩcira handũ ndĩra mwanake ũcio tiga gwĩciria ta maũndũ mothe nĩ ngoma wa kũreheire tũrarutire wĩra na mũndũ arathi na mbia tũrarĩ kadiru tũrarĩ nako gatanahĩa karatunyanwo nĩ mũndũ ũngĩ maroya hĩndĩ ĩraigire wĩra ndĩracoka gũkora kũu na kwarĩ kwene ũcio thĩna ti Ngai ona ti ngoma nĩ kũhũrwo ũrahũrwo njuka ĩno nĩ Nairobi no nginya ũhũrwo njuka i Nairobi mũndũ atanakwĩra mwĩke ũndũ amba ũmenye araigĩrĩra kĩ na nĩguo ndamũrire nginya irĩtu inyuĩ mũrahika na inyuĩ mũrahikania nake menya mũtumia ũrahikia mĩbango-inĩ ũhiki araigĩrĩra kĩ
Mũbango we mũhikanie mĩbango-inĩ ũhiki ũraigĩrĩra kĩ? Tondũ nĩ ndĩrakũhikia nĩ ithuerĩ. Ndirĩ hĩndĩ ngĩtũkĩte mũrigo wothe nĩ ni njũke ndacie kwanyu na bangi ũhiki na kamĩtĩ. No. Nĩ tũikare thĩ ona mũhiki aigĩrĩre. Na mũhikania aigĩrĩre. Ndiru yũke. Tirete kũhikio sarĩ. Ai. Tũtirakua kĩraĩ rĩngĩ. Tigũtira gũkua kĩraĩ. We ũngĩhotete gũkorwo ũgacĩrĩte ũhiki-inĩ ũta-contribute-ire. Neti ĩkĩhothwo nĩ Eliud. Ngari ĩkĩheanwo nĩ Petiko. Hama ĩkĩheanwo nĩ Ciarĩndĩ. Nguo cia rũgamĩrĩri nĩo megũragĩra. Irio ikĩhothwo nĩ Bishop Muthee. MC Sir James akĩrutĩra. Saudi ĩkĩheanwo nĩ kanitha. We na mũhikania gũtirĩ kĩndũ ũhiki-inĩ ũcio kĩanyu. Akĩo matinda makĩharagana. You never paid for any cost. Ono ũhiki ũcio ũrutĩtwo mbeca nĩ andũ angĩ. Aingĩ nĩo magũtwarire ũthoni, indo ciothe cia ũthoni kũheo. 200,000 waneirwo woro-inĩ. Group wa WhatsApp ĩkĩruta ciothe. Ti kĩndũ gĩaku. Na no ũkore mũndũ gwaku mũteme. Bana kata huyo mtu akona share huko. Wewe huna. Wewe ndio utarĩ kĩndũ hau. Wewe ndio huna kitu chochote hapo. Nĩtia horoda. Wewe na mũhiki gũtirĩ kĩndũ mwarutire Eunice. No kũinũka mwainũkire na mũgĩthira mbere no tũro. No cost you paid. Tekĩrĩa kĩarĩ kĩanyu no kũtinda hau mũthenya ũcio. Start using your brain. Ama namna gani general? Start using your brain. And God will bless you. Jetekia Ngai no arĩkũrathima. Ngai no arĩkũrathima. No, newe wege kũjoini. Verse 1. Your mic. Matarĩria ma ngoro nĩ andũ metaragĩria. Ĩndĩ irekia na rũrĩmĩ riumaga kwĩ Jehova. Haya. Are you in English version, Pastor Sir? Kana areme control no matohe English version. Matarĩria ma ngoro nĩ andũ mataragĩria. Matarĩria ma ngoro mibango. Nĩ andũ mabangaga na ngoro ciao. No icokia rĩo guo kũbangaga riumaga kwĩ Ngai. That's Kikuyu version. The plans of the heart belong to man. But the answer of the tongue is from the Lord. The plans of the heart belong to man. King James Version says what? To man belongs the plan. The preparation of the heart in man. And the answer of the tongue is from the Lord. Another version. The plans of the heart belong to God. The preparations of the heart belong to man. We may make our plans, but God has the last word. That's a good version. That's American English. Let's go. Kiswahili. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Hapa ni pazuri. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. To man belongs the plan. I don't know whether we are together now. Mfago na matarĩria na maharĩria ma maũndũ nĩ ma mũndũ. Na mo macokio maumaga kwĩ Ngai. Verse number 9. Rush very fast. Nitũgũcoka hau. Mũndũ nĩ ethugundagĩra na ngoro yake. Mũndũ nĩ ethugundagĩra na ngoro yake. Mũndũ nĩ ethugundagĩra na ngoro yake. Atĩ athiĩ na njĩra na. Ĩndĩ makinya make nĩ Jehova ũmaroragia na harĩa mekũgera. Ĩndĩ makinya make nĩ Jehova ũondaga. Okay, let's listen here. Biblia ya Kizungu inasema nini? Because I want all of you to understand. In English version,
King James Version. The heart of a man plans his way, but the Lord directs his steps. There is another version, whatever NIV version, says God orders his steps. In the heart, man plans his course, but the Lord determines his steps. God orders his steps. Mepa ne modo vagaga. Lewi hari de no mono to korago na guo. Idue a Christian. To edaga ginya mo fa go ga ya fage. Even the plan, it belongs to God. But today I have come to tell you, plan belongs to you. Mipango ni yako. Na kile kikutumadu wanamezi ni onyo bega aigawa matuna maria dheni ni kwa plan. You don't have plan. We don't have plans. Plan ni mudu rasho na narua. Haya. Na rekego ile gaili adho ile ilimu. Wenda kuikara dheno wega korawe mudu wa meshoro. Na mudu wa meshoro ga karekia. Tarure kaite mwire mudu togiaka kanitha oyo. Utari ho hatari kindu haha. Ithuĩ na mweni na admin ni tuoye. Tondu wacoretwo na tukawona. Urutetwo maitho-ini mutwe meciri ni mamucori. Ugoka karatathi-ini. Riu ona utari muriku ithuĩ ni turona. Building ici wonaga guku nene cigekwo ni engineer. Haria bara ni hakoragwo kibao. Kirauga architect no, engineer no, project ni yao. Na nyumba iyo igacorwo the final product uria karike hana. Iko kibao-ini na hindio muthingiti mwenje. Agikoro wetu ni plan o planaga ikauma haha ori ginya muthenya wa mathiko maku ni ukununira andu ni ukumenanga andu ni ukuhoya ngiru deliverance ni uguthianga akondo plan ya from today up to your death ginya muthenya uria ugakira guo kauga ginya muthenya uria ugakua na wecira ni horo akindu gitagwa life after mathiko ti ufita gukua after mathiko maku Goiraga kagira ni kugucokerera gutiri undu urugamaga na andu anyu aria mararaga gwaku ni marie kiria gitigaru ni andu mona ta kwaingiha nyama na mucere na tahera mburi acio ni matathiaga na magathondeka kwao ni hanene. The rest of the people, they leave you, your family, athuri aria mwe guku practical na aria angi mutumia aku na ciana ni o matigagwo mucii. Arata na athuri thai makainuka. You must be thinking muthenya ucio andu makandiga tiri-ini gwakwa gugaikarwo atia ciana ciakwa igaikara atia uhoro ucio ndwiciragio ni Ngai na araika. To man belongs the plan. Takao niko kohonoka. Apostle Jiji alikuwa anasema nini? Pesa? Yesu? Akili kichwani. Akili wapi? Kichwani. Etobia na igoro. Akili kichwani. Pesa mfukoni. Yesu rohoni. Tora igoro kaguo tukikona uko chokitisho. Tobeleria rege. Akili kichwani. Yesu moyoni. Pesa mfukoni na hiyo ndio wokovu kamili. Sikoni kukohonoka. Jesu akoro twekwe hakiri na muhuko ekedo. That is complete kuokoka. Na kou ni kuo gwetagwo kururia. Rĩrĩa ũgakorwo haha kĩndũ Miriam na Jesu roho-inĩ na mũtwe kwĩ hakiri. That part is very important. That you are able to think, you are able. Na kuri andu mokiraga rucini magoka Nairobi matiwe mathi huko no ni metikitie Ngai no ari mane kirimu tondu ona bathi cimite na Meru na Mombasa na Eldoret o rucini Nairobi ni kuingiraga irimu magana mau every morning ciuka na bathi kuma na Nyeri Meru Nyahururu Mombasa no Nairobi rucini ni ingiraga irimu magana matandatu. Ndaikaria hende mwoguo ndina 12,000 ndathie kugura parts cia ngari ndari nayo Peugeot 305 ngari yakwa ya mbere haria ndathire ndi nduka-ini kwa muhindi ngikwo ni mundu uguo na ndikauta-ine kinjika
tukiuma na andu ta nduka-ini kĩndeaga nja wa nduka kĩnjĩra nĩ spare ũrenda ĩkĩ na kĩngĩ mũne karatathi kĩraci pressure plate na release bearing indo icio ciothe ciĩgiĩ maũndũ ma gear na synchronizer gitara icio akĩnjĩra ũrarĩtwo nĩ mbia cigana ngĩmwĩra kĩndũ 12,000 kĩnjĩra ici no nguonera na ngiri 9 o haha nduka-inĩ twĩ maũndũ twĩkaga nacio metha-inĩ to mũhĩndi akirie gũthiraji wehorera nguonio tũgwĩka rũgamo hau agĩcoka nduka-inĩ agĩikara akiuma kĩnjĩra koguo tũthiĩ ĩkĩra mbia icio haha ĩkĩra 9 haha ngĩigĩrĩra 9 agĩkũnja guoko na ndirĩ mũtunye twĩna thayũ na nĩtũthiĩ tũrathiĩ na nĩndaigĩrĩra ngĩigĩrĩra 9 akĩnjĩra andũ ũngĩ akĩhe ona ĩmwe ya wĩra tondũ ona kũu ici 9 nĩ cia mũhĩndĩ acio ũngĩ no mekwenda kanyamũ rĩ ndũngĩ akĩnjikia ĩmwe yao na ĩmwe yakwa ngĩmuongerera ciothe ngĩtigwo na ĩmwe akĩnyita ũguo akĩnjĩra nĩwona haha ũrore haha ngũthiĩ nduka-inĩ indo ciarĩkia kũrutwo njũke ũikare ũrorete haha ndakinya haha ndagwĩka ũguo ũke woe indo andũ aitũ ndarorire handũ hau ũguo ngĩharora kuma 7 nginya 9 na nuthu nĩrĩo mũndũ ũraumĩrire aumĩra akĩnjĩka na agĩcoka na hau rĩu ngĩthiĩ ngenete tĩ ngũmũkora hau ndathi hau ndionire ona hatirĩ handũ hatũragwo ona hatirĩ mũndũ na ndonekire nginya nĩ andũ tondũ ndamũrire mũna mũndũ wateng'era hakuonekana ngĩigua nĩ ngũgũrũka ngĩigua ta ndĩra nose bleed ngĩigua internal bleeding ngĩigua tarĩ ngai tarĩ ngoma tarĩ thirĩ wa ngomi ngĩrigwo hasa nĩkĩ gwathiĩ ndainũkire na ngiri 1 na ndirĩ spare ngĩmenya ĩno nĩ Nairo kama hutumia akili kuna watu watakubebea zako wakũhũthĩra ciaku kũrĩ megũkũhũthĩrĩra icio utapangwa wota gwĩciria wĩ mũndũ mũũgĩ mũno ona atumia arĩa marĩaga arũme no maita merĩ matatũ nawe wĩkore ũcoketie guoko ini Nairobi utapangwa utachorewa ona gũkũ kanitha-inĩ waga ũgĩ ona wĩtĩkio-inĩ ona hunjia-inĩ waga ũgĩ utapangwa nikio Biblia ruga to man belongs the plan lazima uwe na mpango ati nigetha nake Ngai ahe makũrũ maku order listen here ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ if I have no plans if I have no movement God has nothing to order wanyita ati niĩ nĩ ngũbanga njĩra ĩrĩa ngũgera no ũrĩa ngũkinya-rĩ kũu nĩkuo Ngai arokĩra ũguo niĩ nĩ nguga ndathi gĩkomba no ũrĩa ngũthiĩ nyone-rĩ kũu nĩkuo Ngai arĩ rĩu niĩ nĩ nguga ndathi marigiti no ũrĩa ngũthiĩ nyone-rĩ Ngai nĩoĩ hau rĩu niwe ũkũbanga magũrũ tondũ ndabanga gũthiĩ deal nĩ handũ ngũthondeka mbia nĩ handũ ngũinũkĩria ciana mũgate nake Ngai athondeke magũrũ makwa nĩgetha ndikore direction ya harĩa ngũthiaga. He will order your steps. Andũ arĩa mateng'eraga na ngari iria ciĩtagwo cia safari rally mateng'eraga bũrũri wa ũgeni ta rĩu nĩ mũramonire mokĩte gũkũ Kenya athũngũ tia gũkũ na ndĩrakũrĩte ũhoro wao hĩndĩ ĩngĩ tondũ moka marĩ akenu na moka macindano magacinda ndereba cia gũkũ tondũ gũkũ twĩna mentality ya bara nĩ njũru na inegene bara ici tithondekagwo rĩu ona ena safari rally nona rĩu marima ici tithondekagwo mũthũngũ ndarĩ na ũhoro na ti kwao kakamũcinda tondũ werekereirie Ngai aonde steps na andũ acio magĩtwarithĩria ngari thĩ nĩ gũkoragwo igũrũ kwĩna helicopter nĩgetha angĩũra tondũ thibindi ya ngari ĩno kũra ndagĩka ĩmwe ĩ hakuhĩ Nyĩrĩ rĩu nĩ ndege ĩkoragwo igũrũ ĩrageria kũmũ-keep to the route ĩrĩa arateng'erera nao mathiagwo makĩroraga tondũ nĩ ndagĩka nini mũno kũra nĩ ndagĩka ĩmwe. Let me tell you mũndũ wĩ kĩoneki and I say this na mũnyite spiritually deep gũtigũaga mũndũ ũtarĩ mũrũgamu gũtihũragwo mũndũ ũtarĩ ũndũ gũtikuaga hĩnju aca harĩa he kĩndũ nĩho haroragwo mũno ũrĩa wĩ kĩndũ nĩho ũtindĩkanagwo nake nĩwanyita na hau ũnyite wega piu nĩkĩo Ngai arenda kũ order your steps nĩgetha ndũgateithio mbaũ-rĩ mĩbango-inĩ yaku na kũrĩa ũrathiĩ-rĩ Ngai aonde step ũtanaingĩrio mũtego-inĩ tondũ wĩna kĩoneki na wĩ kũndũ ũthiaga. Andũ acio matwarithagia safari rally ta ibuku rĩu rĩaku rĩa noti makoragwo ndereba wayo ndangĩona ndagĩka
ndagika ya kurora kindu tondu ngari na ndengeru muno ukaha sasa tutwarithiria andu aya ngari ni co-driver Sir James haha niwe wina ngari ndari ndagika ya kumuria twiha maitho make matikiuma bara uguo niguo maitho ma mundu akioneki mahana ndukeheria maitho kioneki-ini ndukeheria maitho kiria wendaga ndukeheria maitho kiria witikitie ndukeheria maitho kuria uthiaga magucambie makuhure urware ukome thibitari uthinjwo ndukaneheria maitho bara Ngai nake ni ari order your steps. Before I tell you this, I repeat this again. My son is a footballer. You know him, Alvin. And another day, Gemoria Alvo. Adwaya matengera kiwanja ndo 22. Mufira othiete na guku ethi na mufira wi iguru agikinya ho ukaguthoni ukeka ucoke na ku kahunduka agoka gakinya akaguthirwa agacoka Gemoria me guthiaga atia. My son told me, Daddy, every mind of footballer is to keep the eye on the ball. Kana mufira wethi kana we iguru. Ona haria goru ine mahuranagiriria maria ingi. Goru angiaga kuona we thiini. Maitho maku riria morano na mufira, you lose the game. Kana mufira niwe winaguo, kana wina timu ira murathaka nayo, keep your eyes on the ball. Akogo kundu wendaga guthie ndukanaterio ni wendo ni mundu ni relationship ni ko rejectwo ni kumenwo ni guthina ni kwaga guthoma. Keep your eyes on the ball. Na ihinda rimwe ria mahinda no ugekora we kiria wendaga, no ugekora we kiria warotaga, no ugekora we kuria wathiaga, because God orders your steps. To man belongs the plan. Leo gugithiaga atiriri sa we niwe wina ngari maitho marore mbere ndereva uyu akwa akuite co-driver uyu ndari ina mura uthio on meku ona ndoi meku akwa mafu-ini akoraga kwira in 10 meters make left, sharp drift on your right, up, down slowly, turn right, 10 meters, turn east. We are turning to east, heading northeast. Na hedo arauga guo hau akemura heroe ate na hau bere heka mukuru niko eraringa heka mukuru 20 meters there is a drift. There might be falling stones on the left. Make a heavy up, down slowly, dive on your right, accelerate, de-accelerate. Hedo areka guo togo re udauga re ngari yo irorete na kore juja kogo ona yo dakota kurora aigua kana head before you make right, make left, slow, accelerate, hike, power, reduce power. Okay, go, accelerate, jump, sleep. Ne hodoka kumwira umuthi. Mundu wothe wina plan. Ngai ni ekumuhe a co-driver who will order your steps. And the Holy Spirit of God is the co-driver. Wira waku ni gukwira regera omotho. Regera orio. Rauthie straight. Tigano cio. Tigano yu. Ona igino ngeithicio. Ona tukoe thimu iyo. Areri oyo. Tigano yu. Thie hana. Avoid hana. Na no ukarekia. God will order steps. You know why? Do you know why God orders steps? Tondu Ngai ni orderi. Ngai ni Ngai hana thigari. Na nikiguo ndetagwo Mungu wa wakulima. Masa, si bwana wa wafuga samaki. Ti bwana ya walinzi. Anaitwa bwana wa? Ti bwana wa wakulima. Hata si ati Mungu wa walimu. Hakuna. Yeye ni bwana wa jeshi, because jeshi ni order. He is God. Tarupa sasa aruke. Oka. Githe tunaona ole aroka. Anakuja hivyo tu. Juu huyu ni raia. Kono muthigari ndangioka guo. Muthigari ndathiaga guo. Hapana ati. Hapana. Order. Muthigari ni guka kijeshi. Ginya kuguru gukoneka ta kwina cuma. Ona heka ngigwa merwo slow march mageka. Ni order. Order. Noro mona makigira kata kanyamu karaka kinyagwo.
kare president yarageria gakigiro kagira gwatia kino kana tamena para na koga koga hey you are order narikeite mwire wana igwe ni haikira order ni hari kiguthuko mundu raheo order ndaheagwo na guthaithwo te please ngonaga tiriri sami na nikio twahanirwo tuhana totoreretwo ni jeshi aciari mahana jeshi gutire kinya kwira woe gikombe giki na thayo gikombe giki kithi weragwo tiriri kinya iguru kinya iki oya maguru kinya gikombe kiu kana giikarire yani kaundu kanini ungerirwo na nikio thiko citwe na mana oguo mahana mabroira to ni mana makuro please mam duwe gikombe kiu gutiga icembe nja uretwo gitahi taingira ko thitoi aya macembe mau mothe ware nja imagine ko ni koro woe ngoko kuingira nyombe ikoro gikanya githeri nokaririo wega jeri teta gitahi mwe githeri kiu muhe ngoko ciari amuke mundie ni ngoka mundie kiu ni kijesi ndirakwira ndukaigwa mujeshi uraririo kahora aca ona atari uniform utungana na munene wake mekaga uguo yone wathuruti atari uniform riri wa mona handu thuruga yao ikoragwo iri nginya kaigwa ni orire memero ukona megambo ya yothe yuma ogwika uguo tu sentence mini paragraph ngima negetha ugaruruke ni order Bloodon on the left the lead and division right uguo tu order leure gayake kimwira order twathi tunaenda biguni twero riu niko maji Pastor sir on the beach up march forward on your left tuthiete oguo wone mundu anyongoa we tigiro kuragene koro athire kongi one guo tukorete tuhana kanitha-ini tukanyitana twende fora twe mandibolas turenda gutungatira Ngai tukera dibolas on your left march to the service huko na muda fora mwocio kwago ucio kwago kaka kora stop ndageigua onagaria koro wenda fora kuri ari nenda raikarirwo ni mundu mugomu tu akihandagwo maguoya guku your steps are not ordered kanyito ni athuri we nginya mena kara akanitha akero Gideons and Patco walaho ngithina hagoto walaho Nanga wabathi forward march makabiriria makinya hoko na mwatire ucio riu kinya na guku thiini na tiko kutiko muguthiaga muthigari cenda gukinyira agakomogwo tina ku ai kotona ga thigari icio ni thigari ta magana meri na ona guoko tari kumwe teko guo sa makimaji enda na mimi onaga uguo tari kumwe uguo ona ndungiuga ni meri kumwe uguo ukamarora na matu kuhura githioro mahuraga othe onage order uria mathiete nginya president ya thuro ba guthi kurutwo gukinyukaniria nao koja koroko muthuri wa maundu mau ni moi ekaga kuguru uguo ma muthuri atoranite nao athiete I miss that time muthuri ucio amacha guguo na njuguma yake atoranite na jeshi order
tucoka thutha stoke kia na thina. Thina ucio uraturumirira. Oko ngiarathia nginya kuhia matige. Hende ndo atakuragira. Riu tutiri oru muno. Ndona twe sawa ni. Kari ndona twe sawa. Tuko sawa sasa. Yake anarahota gukagua wega biu. Hari ungi woga ndokoro na Godfather ukaga mahitukite akinyeragwo mzee. Oro ndimuheaga na njira mukunyita raithi. Ati if your steps are not ordered. Okay, let me come to my doctor, the late Dr. Stephen Karanja. Athomithirie akenjira hende mutwere ndini na kekimuni daktari what is cancer. Akijira cancer, kiugo cancer kiminaga kuregana, kuregenyuka. Kuyamurania, kwaga kuya command. Kejira mwiri wa mundu uyuyire cell. Cell imwe tu egerega command ya master gland kana hypothalamus. Kana ita pituitary gland ira yathaga icingi. Kasero kamwe tu gaku karege uria karerwo ni gland iyo. Karore na guku tuge ne nyondo ya mutumia. Icingi ciothe ira hormone ya prolactin irathondeka iria. Imwe tu irege yatuika mahira. Iyo yarega niyo cancer. So cancer ni disobedience of the cells. So we can have mothigari cancerous. No wathukia garide. No tukona mudevora cancerous. No tukona mudhuri na mogidio ni cancerous. No tukona family no mutumia ni cancer. No tukona family no mudhuri ni cancer. Niwe cell area tararomerera order. Area marero mathi. Whenever you find yourself going a different way, you are a cancer. And we have people who have become a cancer in the body of Christ. Katika mwili wa Kristo tuko na hii saratani. Toto erwa forward we urorete naku. Ono gukiguithia riangi. By the way mundu wa kuhitania karaini kau gigituma chenge othe magwe. Hey. Utangusha hata timu yote. Na ndakora ndocio ni athiki na ni mari order. Krogai ne ngai wa majeshi. You must be one of the soldiers. You must be a soldier in the army and you take orders. Na ke ngai akuhe order ya maguru maku. Nigatho menyage ha kuhoya, ukamenyaga ha kuina, ukamenyaga ha gwaria, ukamenyaga ha gukira. Haha ni ndakira, haha ni gwaria, haha ni mahoya, haha ni gwika, because you are taking orders. Nekiona gado cio na mathiete oguo, mathoithete oguo, makinyaga handu makero, ona ndimenyaga niki kiumeragwo no ni njigwa kwaga mboe na matingirwo kahora. Ukiomero salute odokona. Imagine mutu ndio na daraheti njia. Ndio ni ke marorete. Ni president hara ikaire. Tene ngeithi cia ritho. Kumurorera haha. Na matikiheti njira. Okaga uko kanitha wira muhonokio mweke oguo. Kumuona metha iguru ni umakoro kahurura-ini gakwa ngoma. Ni atambireire wa ndugu na cira na wadada. Tondu onerwo I salute enye ni iguru cia ngoma makadamia-ini ma shaitani. Ni mwaratua na biriganya cia shaitani. Na ni arero daraigua. To man belongs the plan. Adogeni mafirite ndo akwaga mufango. Ifuku ria Luka chapter 16. If I'm not wrong, demuonie mundu umwe wahuthirire hakiri narua muno ina mituki mingi arorire kiona hane ko maharoma hana huthirire hakiri. Are you there? Tathoma. Nake agicoka akira rutu atiri ni kwari mundu wari gitonga. Tathikiriria ni kwari mundu wari gitonga nake ni ari na murori wa indo ciake. Oh my God, na riko no mutige guthoma. Mwandike notes or we go together kwa screen so that you may capture us so well. Thank you. DJ Joro, make sure tumetulia. Nake ni ari na murori wa indo ciake. Nake ni ari na murori wa indo ciake.
Ucio nake agithitangwo kuri we. Ucio nake agithitangwo kuri we. Ati nĩ aitangaga indo ciake. Ati nĩ aitangaga indo ciake. Are you hearing me? Ati nĩ akaga Rosemary. Nĩ aitangaga indo ciake. Agithitangwo gũgĩtonga admin nĩ aiyaga indo ciaku. We nĩ gĩtonga kĩu ũkawĩrwo mũthuri ũcio wandĩkĩte wĩtagwo Wacira nĩ araitanga indo ciaku. Agĩka atĩa? Akĩmwĩta akĩmũria atĩrĩ. Nĩ ndanyita mũno haha wega nyina Kamau ndenda kuga handũ haha. Akĩmwĩta akĩmwĩra atĩa? Ũhoro ũcio waku njiguĩte nĩ atĩa? Ndeto ici ndĩraigua ciaku gũthũkangia indo ciakwa nĩ atĩa? Tahe ũhoro wa wĩra ũcio ndakũheire. Tahe ũhoro wa wĩra ũcio ndakũheire. Nĩ gũkorwo ndũngĩhota gũikara ũkĩroraga indo ciakwa. Tondũ ndũgũikara wĩra-inĩ wakwa rĩngĩ. You are going. Na nĩ kũbutwo ũrabutwo nĩ tarĩ mweni ndĩmwĩre ndũgũkorwo gwakwa rĩngĩ. You are leaving. Na nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Ũngĩka atĩa we? Hĩndĩ ĩrĩa wakorwo na institution tell. Use your brain. Ũngĩigua nĩ wĩra ũratiga. Nĩ kũhara ũrahara. Kambuni nĩ kũgwa ĩragwa. Come on, tell your neighbor. Use your brain. Use your brain. Reke mũthuri akinye. Then ũthiĩ we nĩwe ũkũmũka. Tondũ ndarĩ handũ akwĩrire ndũkangore. Na ndũkainũke kũrĩa ndigagũkore. Koguo amba ũikaikare haha wabici. Akinye. Then you go. Maũndũ mangĩ nĩ mahakiri njĩmu. Use your brain. Na mũtige gũikara tondũ kũhonoka ti gũkĩga. Niĩ nĩ ndĩraiguire ndemena mũno na ndiũĩ kana nĩ gĩcohithĩraga kana nĩ Bishop Muthee. Matukũ makwa marĩa mamwe ndarĩ athĩna ndĩmwĩraga ũhoro wamo. Ndwarĩ Ngai na ndwarĩ ngoma warĩ ũrimũ wakwa. And I have come to confirm. It was my foolishness. Ndarĩ na thĩna gĩtarũ nĩ gũkĩga. Tondũ rĩrĩ ndarĩ mũndũrũme ũguo. Kwanja ndarĩ yanga. I was strong bathi. No nĩ ndeigĩrĩra. Tondũ ahunjia makoragwo na thuti na tai. Wĩra wakwa warĩ kũreherwo nguo nĩ general kuma Naikuru. Shati ciho ĩno nayo ya bow tie na gĩkĩro tũcuma mũico na suspender. Kĩratũ kĩna mũthece. Bishop Muthee anyona rĩa mbere ici nĩ tũraruta agĩtha jama. Rĩu harĩa manjetereire. Mandutĩra nguo icio Ngai akĩndeithia ngĩrutwo na ngari nĩ Pastor Macharia. Koguo rĩ ngũkwĩraga maũndũ mangĩ ndagereire nĩ niĩ. Tondũ arĩrĩ pastor sa atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo we twarĩ nawe twatuaga tũnyamarĩte rĩ nĩ kwarĩ mĩjengo ithuĩ twagwakagwo ona zima harĩa wokaga rĩ ithuĩ tũtiahĩtũkagĩra handũ he nyũmba ĩrakwo na kwanja nĩ njũĩ mĩako ndaumĩte mĩako-inĩ no tondũ ndatonywo nĩ kaũndũ rĩu gaka ka ũndabaci ka ũnjane rĩu ũguo karebo kau ga nĩ hĩndĩ ũrenda gũtonya wĩra-inĩ Wacira ũtige gũtuma nguo wethe Bible njirũ nene na wambe moko ũguo na ngingo coke thutha kiasi. Wana MC Daddy. Uikare ũguo rĩ. Bwana asifiwe. Twanyarirĩka na ndĩrenda gũkwĩra bundi hĩndĩ ĩyo nĩ arĩhagwo ciringi 400. Bundi wa moko nĩ arĩhagwo merĩ. Ko ndathiaga wĩra rĩ. Ngarĩhwo makwa merĩ ma moko rĩ. Sunday akinya ngathi kũhunjia rĩ. Ndingĩinaga thĩna ũrĩa ndĩmwĩraga ngereire. Mwĩtĩo na kwaga kũhũthĩra hakiri will make you die in poverty. Did you hear me? Nĩ wĩra twaregaga tondũ wa karathi tũrenda kwĩiga. Na ngwĩre kaũndũ akorwo nĩ ũranjigua na kĩongo gĩaku wega ndũkaneingĩrie kĩrathi ũtakinyĩte. You'll die prematurely. Tĩ kĩndũ gĩthogora mũnene ta gũikara kĩrathi gĩtarĩ gĩaku. Oh my God. Wona mũndũ na nguo ingĩ, wona mũndũ na njuĩrĩ ingĩ tigana nacio. Hĩndĩ yaku yakinya ona igakorwo cia fashion ya hĩndĩ ĩyo ndũkeigĩrĩre maica matarĩ maku.